Ona kore na mageria ma kwagirithia urimi wa waru kaunti-ini ya Nyandarua, arimi marauga ti akenu. Kwa ihinda rĩrĩ arimi maragetha waru nini ni ũndũ wa kwaga mbura ya kũigana, no matanya mao ma gũciendia goro ni ũndũ wa ũkunderu acio thoko-inĩ ũrathirĩra kũrĩ mburũka. No rĩu gũtirĩ na waru na price is still very low. Gũtirĩ na bei tondũ to expect mweri toyũ wĩna kĩangasi rĩngĩ ũkorwo ũkĩgũrĩrwo waru ngoni ĩmwe 3,000 hĩndĩ ĩyo no wĩigue at least nĩ wacokia hathara yaku. Ũhoro wa waru icio iratuĩka extended bags cieherio tondũ nĩ ũkuona mũndũ aroka akagũra wa kĩrĩa ngũnia iria twoka ta nyoka kata sumu kata nini, kwoguo bei ya waru ĩrorwo ĩkorwo ĩrĩ ya average na kilo ĩkorwo ĩrĩ ta 50 ũguo. Nĩ thĩna arĩmi makoretwo naguo kwa ihinda na marehokaga magerie ma thirikari ma gũthondeka watho wa kũmagitĩra nĩ ũgũkinyanĩra ona ihenya. No twende farmer akahota kwĩenderia kĩndũ gĩake basing na ũrĩa a producer mbeca iria ahũthĩrire akĩproduce, no igatigaga kwĩrwo nĩ dictated. Ona korwo ahũthĩrire 1,000 gũthondeka ngũnia ĩyo akadictatĩrwo no nginya endie 500. Monanio ma kũhũthĩra macini kũhanda na kũgetha waru nĩmo macokeirie mũrĩmi mwĩhoko, kuona mũrĩmi nĩ arahota kũhonokia mbeca na mathaa ma wĩra. Ĩkaigire na thu ĩtĩkaga thikũ 3 kana 4 ũrĩ na andũ ikũmi na erĩ. No mũthenya wa kũhanda twahandire na ndagĩka 30 na mũthenya wa ũmũthĩ nakuo nĩ kwenja tũkwenjaga na twenja na almost 30 minutes. Alafu rĩrĩa tũthiaga ithuĩ kũgetha waru, andũ arĩa twĩtaga magethe waru mokaga na tũcembe makagethera o hau raini-inĩ na nĩ magũtemanga. No rĩu nĩwona waru ici ciothe ciarutwo haha gũtirĩ waru ona ĩmwe yatemwo. Ningĩ arĩmi nĩ morĩtio mathondeke ikundi iria irĩmateithagĩrĩria kũgayana thogora wa gũkombora macini ici. Kauntĩ ya Nyandarua nĩ ĩkĩrĩire gũthomithia arĩmi ũhoro wa kũhanda mbegũ theru nĩguo kuongerera magetha. Ngiribotra Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.